Ndereti ya guthondeka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũgerera mbunge-inĩ nĩ yarahũrirwo oro rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ matiganĩte rĩrĩa ũtongoria wa Kenya Kwanza na Azimio mbunge-inĩ ũheanire mawoni mao. Kenya Kwanza kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa yugĩte atĩ president nĩ aiguithanĩirie na speaker mbunge cierĩ wĩgiĩ gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba nĩguo kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, no Azimio kũgerera mũtongoria wa arĩa nini Opiyo Wandayi augĩte atĩ mũtaratara wa kũmba wabici ĩno no nginyagia ũkuruhanie mũingĩ. That an amendment with far-reaching ramifications such as the creation of the offices of Prime Minister and Deputy Prime Minister and the leader of official opposition would have to be taken to the people in a referendum. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo, Kenya Kwanza ĩrarongoreria gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ya gũcenjia gĩcunjĩ kĩa 130 na 159 gĩa gatiba ya bũrũri, no Wandayi augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 255 nĩ kĩheanĩte mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo kũrĩ na itanya o rĩothe rĩa gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri. The petitioner suggests that we create these offices, the office of the Prime Minister and the office of the Deputy Prime Minister, through Article 130 and 152. What is your view and suggestion? It's basically seeking to amend those two articles, I believe. Yeah, and the same thing really. Those articles are not cast in stone, they can be amended. But there's a mechanism of amending them. Under Article 255, I think, of the Constitution. Iturwa ingĩ iria iratanywo kuongererwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩ minista mũnene na nini yake, na Azimio yugĩte atĩ rĩendekithia rĩrĩ gũkinyanĩrio nĩ kuuga atĩ ona mũtaratara wa mwathanĩre wa bũrũri ũgũbatara gũcenjio kuma ũrĩa ũrahũthĩka wa kũhe president hinya mũingĩ nginyagia gũcokia mahinya maingĩ kũrĩ mbunge, no thirikari ĩgatongoragio nĩ minista mũnene. Why should we have parliament people coming back through the parliament, a petitioner coming in, or even a government trying to suggest in the same way which you are saying that it's not going to be possible? That you cannot bring the office of the opposition and supplant it in a presidential system. You will have first of all to define what role will the leader minority will be doing, and what role the leader opposition will be doing, where will those fields be domiciled, and so on and so forth. Ndereti ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI ĩrĩa yateanĩirio nĩ igoti mwaka mũthiru, na Kenya Kwanza yugĩte nĩ ĩrarongoreria kuongerera mũng'ethanĩro mahinya ma kũnyabara thirikari, no ũrĩa ũndũ ũyũ ũrĩkinyanĩrio ũronekana arĩ ho gĩtwe kĩa ũteti ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. In fact, I wish Kenyans had, of course, had gotten a chance to vote on the BBI. To have solved all these problems.